Christmas gift nĩ tũgũthondekerwo barabara ĩno tũtionete ũguo tũrathiĩ tũgekora twĩ ona nĩ hĩndĩ twĩ wash tũthiaga magũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Tũrĩ ũrĩmi-inĩ wa njũkĩ mwaka kana oro mwaka bũrũri wa Kenya ũgũraga mũigana wa kiro 200,000 cia ũkĩ kuma bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ mangĩ ma na nja kumana na ũnyihu wa gĩkĩro kĩa ũrĩithia wa njũkĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩmi na gũtunyũkithia bũrũri mamirioni ma mbeca hamwe na mĩeke ya mawĩra. Ataramu a ũrĩithia wa njũkĩ matarĩirie atĩ ũguni wa njũkĩ to gũthondeka ũkĩ tu amu nĩ itugĩ cia bata harĩ gũtigĩrĩra mĩmera nĩ yaciara wega. Arĩmi rĩu makĩũrio kũrika ũrĩmi-inĩ wa njũkĩ nĩguo bũrũri ũhote kwĩhũnia. Ngurumo-inĩ ici gĩcigo mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩkuo arĩmi na ataramu a njũkĩ marĩkĩtie kũhanda mĩtĩ ya kũgucia njũkĩ mbere ũrĩmi ũcio wa mwanya kwambĩkwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Thutha wa kũhanda mĩtĩ, tũkaunanĩra njũng'wa na ũkwenda kũmenya bata ũngĩ wa njũkĩ tiga kũnyotora mũingĩ na ũkĩ. Na haha tũgataũkĩrwo atĩ nĩ itugi cia bata harĩ gũteithia mĩmera gũciara na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mĩgũnda ĩngĩaga njũkĩ nĩ ũgwati harĩ gĩkĩro kĩa magetha. Baida cia njũkĩ nĩ nyingĩ, no ĩtũhe ũkĩ na ũkĩ ũcio no wendie, no ĩkũhe pollination services ta thaa ici nĩ tũhandĩte mĩkorobia na mĩkorobia ĩyo o ũrĩa twathiĩ tũhandĩte na njũkĩ cikĩnyihaga in future tũgakorwo twĩna mĩkorobia mĩnini, no twetĩkĩra kũiga njũkĩ pollination services nĩ cirĩkagwo mĩkorobia-inĩ ĩyo na tũkona maciaro maingĩ. Mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe tũrĩaga 70% yayo ĩkagwo pollination nĩ njũkĩ. Mĩtĩ ĩno nĩ ĩragacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, haya na oho nĩ ĩrathondeka tĩri, nĩ ĩranyita tĩri no nĩ ĩragirĩrĩria kĩguũ, ũguo o mũtĩ ũkĩhandwo rĩ, wĩna ũteithio ũrĩa ũrahe to kũrehe njũkĩ, nĩ ũrateithĩrĩria tĩri, haya nĩ ũrathondeka rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Ataramu aya matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Rose Kirika Foundation morĩtie Akenya kũrika ũrĩmi-inĩ wa njũkĩ mategwĩtigĩra nĩguo gũtura mĩeke ya mawĩra, kũhũnia bũrũri na kũhonokia mamirioni ma mbeca iria itũmagĩrwo kũgũra ũkĩ mabũrũri-inĩ mangĩ. Nĩ tũrenda gũkorwo twĩ bũrũri ũrahota kwĩhe irio, koguo ithuĩ no twende kwĩra andũ aitũ mũno mamenye, kwanza mamenye na mathome mũno ũhoro wa njũkĩ, o mũndũ o mũndũ amenye ũhoro wa njũkĩ, o mũndũ o mũndũ okorwo wĩ mũrĩmi ũtigĩrĩre nĩ waiga mĩatũ ĩrĩ mĩatũ ĩrĩ ĩtatũ ũthiĩ ũguo, na wona wĩra ũcio nĩ mwega ũthiĩ wongereire mĩatũ wongereire mĩatũ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ makĩria ma mĩtĩ 300 ya kĩmerera ta mũgumo, mĩkindũri, mũringa na ĩngĩ nĩyo ĩhandĩtwo mĩhaka-inĩ na gatagatĩ wa mũgũnda ũyũ, mĩtĩ ĩrĩa thengia ya kũgucia njũkĩ na mũnungo wayo ĩgwetetwo nĩ ya mwanya harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũnyihia kĩguũ. Kũiga njũkĩ nĩ ũtonga, ona tene tũkĩheo rũgano gũtirĩ mũndũ gwake kwagĩaga njũkĩ mũndũ ũtarĩ mũtongu, koguo rĩrĩa ũrona mũndũ akĩiga njũkĩ arendrose ũtonga ũcio ũcoke gwake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩma wa Mũgo. Riboti ĩyo ya Ngĩma wa Mũgo kuma gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ, tũgacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku na arĩa matwandĩkĩire. Mr Katho kuma Mũtito ũrauga kũu no mbura, thengio mũno makĩria. Nyina wa Ngecũ kuma harĩa ũguo Solai mwĩna Kariũki, thengio nĩ gũkorwo mũrĩ mĩtambo-inĩ. Elijah Kimani kuma Kandara Murang'a, Lawrence Bravin kuma mwena wa Umande na Nyuki, thengio mũno makĩria. Bishop Francis Mwangi wĩ Karangatha Nyakĩo Ward, Bunda wa Maĩ kana Buda wa Maĩ kuma Elbagon, Dij Tomres kuma Vihiga County, thengio mũno makĩria. Suzy Favor ndwĩ Umoja na Mathai wa Soko Mjinga wĩ Soko Mjinga ũrauga ũrĩ mĩtambo-inĩ. Hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria, na rĩu ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma tabarĩra ya Mũgithi Live. Mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na DJ Giant na First Officer Jeff Njoroge. Ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ũtukũ mwega, Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen, karibu kwa Vibe Genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wa moka.